Ũmũthĩ nĩtuma na mũcemanio na mheshimiwa na atongoria a zone 5 a macani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere itinga rĩa Kangaita. No nĩ twaikara thĩ na twauga maũndũ macio mekuo nĩ tũramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, no nĩ twarĩkanĩra na mheshimiwa na atongoria acio ũhoro ũcio wothe ũrĩke ũmũthĩ, nĩkĩo akũria mathiĩ na mbere na wĩra wao. Na nĩ tũkũhoya akũria tũgĩe na gũthikanĩrĩria, tondũ ithuĩ ũrĩa tũngĩenda nĩ mũkũria agĩe na mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũramaheire mwaka ũyũ. Na nĩ tũĩ twathiĩ ũrĩa tũthiĩte, zone 5 nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtongoria mwaka ũyũ ũkĩte. Koguo nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria na mũrĩmi? Ĩĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nao, nĩ tũgũthiĩ nyamũ ĩno ĩtagwo outturn, nĩ nyamũ ĩtamenyekaga wega, no nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragĩria akũria, nĩ tondũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa mbura macani makoragwo na maĩ maingĩ mũno, na maĩ macio nĩmo ũthiaga kwendia, no macani mathiĩ factory ũgakora atĩ cai ũrĩa ũrathĩo nĩ mũnini gũkĩra macani marĩa mendirio harĩa renderio-inĩ. Na nĩho tũkwenda akũria tũikare nao thĩ tũmatarĩrie ũhoro ũcio nĩkĩo manyite. Na nĩ twaririe nginya na mheshimiwa na anene acio angĩ, na mheshimiwa nĩ athikĩrĩirie ũhoro ũcio, no na nĩ tũkwenda tũikare thĩ na akũria na nĩguo tũ kuga atĩ maũndũ ma macani nĩ nyumĩte thĩinĩ wa factory ya Kangaita nĩ gũkoretwo na mathĩna ma KTDA ĩgĩkorwo ĩkĩenda gũtinia arĩmi kiro ĩmwe mũgarũ na ũrĩa makoragwo makĩmatinia, na nĩ kũrokire macini njerũ iria iratinia kiro icio, na nĩ njũĩ ngari ya KTDA nĩ ĩravingĩirwo Kairũngũ, na nĩ njũĩ ona harĩa Thaita andũ nĩ mararegete kwendia macani na marauga rũciũ gũgakorwo na mũgomo, na kuma mũthenya wa Mwai nĩ ndambĩrĩirie kũ engage andũ a KTDA na nĩ njarĩtie kinya na regional manager David na ngaria na leadership ĩno ya maũndũ ma macani, na ngwenda kwĩra arĩmi othe atĩ gũgĩkinyia rũciũ andũ othe a ICT kana andũ arĩa maũndũ ma computer nĩ matho na mero macokie program tũtige gũtinia arĩmi aitũ. Na ngwenda kwĩra atongoria aitũ atĩrĩrĩ, arĩa makoragwo marũgamĩrĩire maũndũ ma macani, tafadhali tafadhali, ivoya rĩakwa nĩ atĩ rĩrĩa mũreka maũndũ maya nĩ wega kũ involve mũrĩmi mbere ya mũtuĩte itua. Ti wega andũ magaikaraga boardroom makauma na resolution kana na magatua macira ma mũrĩmi, mũrĩmi atekũ involve. Ndoria leadership yothe ya Kangaita Tea Factory na directors yothe, angĩkorwo nĩ marenda kuongerera kĩndũ kana gũcenjia maũndũ marĩa marakuruvana na mũrĩmi, meke mũcemanio mũnene, nĩ ũndũ ona katiba itũ nĩ yugaga public participation no kinya ĩgakorwo ĩgĩkwo maũndũ mau magĩthiĩ na mbere. And I also want to confirm atĩ rĩrĩa mageta forum ĩyo, ona no nyende gũkorwo forum-inĩ ĩyo, nĩgetha njigue mawoni ma mũrĩmi, nĩgetha angĩkorwo nĩ maramenya gĩtũmi kĩrĩa marenda gũtinia KG ĩyo rĩ, makorwo mera mũrĩmi nĩkĩ gĩtũmi, kinya mũrĩmi aerewe, kana wona mũrĩmi arega rĩ, mũrĩmi nĩwe mwene macani, na nĩwe ũrĩhagwo bonus, na maũndũ mau mothe nĩ mũrĩmi magwagĩra. Na no nyende kuga matigeke maũndũ mau mategwĩka public participation, nĩ ũndũ nĩ kũvĩtĩria arĩmi a gwitũ, na nĩ inyuĩ arĩmi badala ya macani morĩre, wona maretwo mũkauga ithuĩ nĩ tũraugire nĩ ũndũ niĩ ndagĩa assurance na regional manager na nĩ avũra KTDA na kinya BM wa Susana nĩ twarĩtie nake tuma kinya even a board meeting na twacira twauga matige gũtinio macani na kuma rũciũ matigatinio, na angĩkorwo kũu kũndũ magakorwo magĩtinio, andũ akwa magakorwo makĩthiũrũrũka kũndũ kuothe kũ make sure macani matiratinio kiro icio. Akorwo mũkĩenda gũtinia mwĩte arĩmi mwĩke mũcemanio mũmeiguithie kinya metĩkĩre. Niĩ ingĩenda kwĩra directors angĩkorwo mũgĩka kaũndũ kara affect mũrĩmi, nĩ wega mũkameta mũcemanio mũkameiguithia public participation ti afadhali nĩ kaũndũ ge thĩinĩ wa katiba gakerwo ũgĩka maũndũ mara affect mũndũ no kinya wĩke public participation. Koguo nĩ afadhali mwĩte andũ acio mũmeiguithie, na ti gwĩta gakurubu kanini, mwĩte arĩmi kwanĩrĩrwo na gũkorwo na public participation ĩrendeka, na niĩ ona ta mũtongoria roko no nyende gũkorwo thĩinĩ wa Gĩikaro kĩu nĩketha tũgetĩkanĩria nĩ arĩmi metĩkĩra na arĩmi matikaigĩrĩrwo mĩrigo nĩ ũndũ mũrĩmi no kinya aneo gĩtĩo. Na rĩu nĩ ndĩraiguire kaũndũ ge kĩeva mũno, ndĩraigua atĩ mweto kĩrĩa tea buying centers icio mũkandereci andũ acio, ndĩraigua ngĩrwo atĩ nĩ mũraregire kũthiĩ. Angorwo nĩ mwĩna wĩtĩkio kaũndũ kau mũreka nĩ kaũndũ kega rĩ, nĩkĩ mũrarega kũthiĩ gũkĩerethera mũrĩmi? Koguo ndeto icio ciambe ikinye vau na atĩ mũtigatinie na kinya hĩndĩ ĩrĩa mũgoka mũrũgamie mũrĩmi, mũmwĩre atĩ mũmũiguithie na etĩkĩre, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo nani ngakorwo. For now niĩ ndĩ mwena wa mũrĩmi, na ona inyuĩ mũikare mwena wa mũrĩmi, nĩ no mũrĩmi ũmũthuraga, na mũrĩmi aveo gĩtĩo, macani make makorwo magĩtwarithio na njĩra ĩrĩa arenda. Ũmũthĩ nĩ tuma na mũcemanio na mheshimiwa na atongoria a Zone 5 a macani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere itinga rĩa Kangaita. No nĩ twaikara thĩ na twauga maũndũ macio mekuo nĩ tũramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, no nĩ twarĩkanĩra na mheshimiwa na atongoria acio ũhoro ũcio wothe ũrĩke ũmũthĩ, nĩkĩo akũria mathiĩ na mbere na wĩra wao. Na nĩ tũkũhoya akũria tũgĩe na gũthikanĩrĩria, tondũ ithuĩ ũrĩa tũngĩenda nĩ mũkũria agĩe na mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũramaheire mwaka ũyũ. Na nĩ tũĩ twathiĩ ũrĩa tũthiĩte, Zone 5 nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtongoria mwaka ũyũ ũkĩte. Koguo nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria na mũrĩmi? Ĩĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nao. Nĩ tũgũthiĩ nyamũ ĩno ĩtagwo outturn, nĩ nyamũ ĩtamenyekaga wega, no nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragĩria akũria, nĩ tondũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa mbura macani makoragwo na maĩ maingĩ mũno, na maĩ macio nĩmo ũthiaga kwendia. No macani mathiĩ factory ũgakora atĩ cai ũrĩa ũrathĩo nĩ mũnini gũkĩra macani marĩa mendirio harĩa renderio-inĩ. Na nĩho tũkwenda akũria tũikare nao thĩ, tũmatarĩrie ũhoro ũcio nĩkĩo manyite. Na nĩ twaririe nginya na mheshimiwa na anene acio angĩ, na mheshimiwa nĩ athikĩrĩirie ũhoro ũcio, no na nĩ tũkwenda tũikare thĩ na akũria na nĩguo.